Kahora. Nĩ nyina na mwana wake arĩa maihũirwo nĩ kĩeha na ruo rũnene thutha wa kairĩtu kao ka ũkũrũ wa mĩaka 11 kũnyitwo kĩahinya nĩ athuri erĩ a nyina ũmwe na arĩa nĩ guka wa kairĩtu kau ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 58 na ũcio ũngĩ wa mĩaka 61. No ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte bamĩrĩ ĩno kĩeha nĩ atĩ thutha wa athuri acio gũkinyio igoti-inĩ mararekereirio na bũndi, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte nginya mathame kũrĩa maikaraga nĩ guoya wa gũtharĩkĩrwo. Niĩ hakwa ndĩraigua njiganĩire tondũ ndĩ saved. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, tondũ niĩ ndiũĩ ũrĩa mareka atĩa, ũrĩa maranjĩcirĩria, tondũ ona mwana e cukuru ta rĩu hĩndĩ ĩyo Monday aigua nĩ mokire, mwana ũcio araire akĩrĩra, araire atindire akĩrĩra. Kairĩtu gaka karĩa tũtekũgweta rĩtwa rĩako na kana gũkonania nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte gagatarĩria maũndũ marĩa kagereirio na oho kũheo mũkana wona kaumbũria ndeto icio. Baba ũtanyitĩte kwĩ Monday nake baba Selina akĩnyita Wednesday na Thursday na Friday na marĩkia na niĩ nĩ manjĩrire ndauga ĩ no makũhũra. Nyina ũrĩa wĩihũrĩtwo nĩ kĩeha na mĩnyamarĩko augĩte atĩ ũgitĩri wao ũrĩ hatĩka-inĩ amu nĩ mamũkĩrĩte mĩkana kuma kũrĩ ekwĩrwo aya erĩ. Ta rĩu ũguo marokire nĩguo mami aigire tũthame tũke gũkũ gwake, tũke gũkũ mũciĩ tondũ kwĩna gũkũ mũciĩ kwĩna safety na matirahota, na ta rĩu mwana akiuma cukuru ndaraona na kũu kwao na ndaramona. Nake Pastor Samuel Waruingi ũrĩa nĩ mũhunjia wa kana kau nĩ amenereirie magoti na kuga mwana ta ũcio nĩ mwana mũnini ndakinyĩtio na mĩaka ya gũkĩoya kĩbandĩ, na wa kerĩ ĩnji yake rĩu ĩtuĩkĩte nĩ gwĩkora ĩ hatĩka-inĩ ta ĩyo na ĩkaga kĩhoto, nĩ gũkĩonania mwana wa mũthĩni ndarĩ na mwene. Mwena-inĩ wake mũnini wa cibũ wa itũũra rĩrĩ Rahab Wambui agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde nĩ amenereirie gĩko kĩu na kũũria kĩhoto kĩa mwana ũyũ gĩkorwo gĩkĩoneka. Kĩeha na kĩmako gitũ nĩ atĩ mwana ũcio onake nĩ araigua agĩthĩna rĩrĩa arona andũ acio, no na ithuĩ tũkaigua tũgĩthĩna nĩ ũndũ wa mwana ũcio tondũ tũngĩenda ũma ũmenyeke na mwana ũcio ateithĩke ũrĩa angĩhota gũteithĩka na thĩna ũyũ wehererio. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ yũrĩtie thirikari kũmateithĩrĩria gũkinyĩra kĩhoto kĩao na oho kũmahe ũgitĩri kuona ũgitĩri wao ũrĩ hatĩka-inĩ amu nĩ makoretwo makĩheo mĩkana kuma kũrĩ ekwĩrwo acio. Handũ-inĩ ha Kameme TV Nyathuna kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.